nake ni Jeff Muga wa Waithera. Inoro mogene motare Inoro hwaine. Raila Odinga kuingira thirikari-ini na gutiganiria Kenya aria marehokaga neko matetera kumana na minyamariko ira makoretwo magitongio ni thirikari. Kenya igikunyururia ngwataniro njeru gatagati ga President William Ruto na Raila Odinga na ikaria matura matiganite kaunti-ini ya Laikipia ni macakaite gucokereria kwa ngero cia uici wa mahiu. Jeff Muga wa Waithera. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngonyite ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni session hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaine thaa imwe na njira ithiranite. President William Ruto na mutongoria wake makia ODM Raila Odinga ni maiguithanirie kurutithania wira thirikari-ini thutha wa gwikiranira kirore ngirimiti ya waiguano ucio na toria mwandikitwo Sam Njuguna aratariria eri acio maugite makinyanirie itua riu ti undu wa wendi wao kiumbe indi ni undu wa wagiriru wa bururi uyu. Thutha wa Akenya gutanya mwerekera wa uteti gatagati-ini ka President William Ruto na uria wari mung'etheri wake Raila Odinga, muthia area ya nimekiranire kirore ngirimiti ya kurutithania wira. Nairobi, assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Hayawi. Igongona-ini ria gukindira ngirimiti yao na riria riguthaganiirio nyumba-ini ya micamanio ya KICC guku Nairobi, area ya maniriire kurutithania wira rungu rwa mithingi 10 hamwe na maria maiguithaniirie ni guthingatithio kwa riboti ya NADCO iri yothe, gwikirirwo kwa bara ya ungumania, kurumbuiyo kwa mateta ma mbeu njithi gatagati-ini ka mangi. In this MOU, we agree to embark on steps to realign the country's economic, social and political priorities to address the youth agenda that has progressively fallen behind in the last 62 years of our independence, including the cost of living, youth unemployment, and gender inclusion. We also pledge to foster inclusivity in governance and development, protect and strengthen devolution. To SGs, you will show our party leaders. Anyiti itemi matiganite kuma maminista, andiki a karu, atongoria thure ni muingi oro hamwe na muingi guo mwene nio megwikinyitie kwa uingi gwikira wira ngirimiti njeru ya kihiko gia kiuteti gatagati-ini ka Raila na President William Ruto. However, its successful implementation could inform the basis of steps toward the establishment of broadly constitutive and progressive formation for a stable country in future. This memorandum of understanding is not about sharing positions or winning elections. Guthie na mbere President akihithuria mutaratara wa uruti wira gatagati-ini gake na Odinga. Kuanzia Jumatatu tutaenda katika miradi ya Nairobi County. Atongoria a kiama kia UDA na kia ODM na aria mauma giikaro-ini giki makihurira ndebe ngirimiti gatagati-ini ka Ruto na Odinga. We are behind this unity, we are behind this agreement. We are not signing to sharing positions, we are signing to issues that affect our people. Mwena-ini wake Minister wa Kigina John Mbadi akiaria ri kaunti-ini ya Mombasa ni anyitete mbaru thiritu ino ya wiguano, indi akiuga riu gutire ngurani gatagati-ini ga kiama kia UDA kana kia ODM, kuona ciothe nicio irathana. Which is this ruling party now? Is it still UDA? Is it Kenya Kwanza? If it is UDA and Kenya Kwanza, you ask yourself, what is Mbadi doing? And I'm the one driving now the economic agenda. Thutha wa area ya guthimida wiguano wao wa kiuteti guthie na mbere riu mogaruruku makiria magitanyo thirikari-ini kuma o ndundu-ini ya maminista nginyagia honge-ini itiganite ciayo. The pages to sign. Handu-ini ha Inoro FM kuma nyumba-ini ya KICC guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Na Kenya riu maya kuona thirikari gikinyeneria mibango yayo itegukuruhania mawoni mao thutha wa mutongoria wa kiama kia mung'ethaniro kia ODM Raila Odinga kuingira thirikari-ini ya President William Ruto.
na athathauria maundu megie uteti goko bururi-ini maugite ngwataniro iyo ya Ruto na Raila irongoreirie na njira nene kumaguna o eri kiuteti gukira uria irongoreirio kuguna a Kenya makiuga na kuhana uguo a Kenya maya kugunikira ho. Mwandikito Joel Kimani wa Njuguna ari na uhoro ucio makiria. Nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC mwena wa Nairobi nĩkuo a Kenya atongoria a ngathĩ ngũrani hamwe na arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũteti megwĩkinyĩtia igongona-inĩ rĩu. And I'm going to invite the first speaker, Your Excellency Raila Odinga. Profesa Peter Kagwanja nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ utongoria. Hii ndio inaitwa perfect regime change. Angalia symbolics. Pale Kidiki alikuwa anatafutiwa kwa kuingia, hayuko yeye mwenyewe anaamka anasema two principles, yani yeye sio principle. Sasa unaona hiyo, haya mabadiliko hatujayaona, na kutoka sasa mpaka mwisho the country has changed. Uge wa Kagwanja nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Peter Muchiri ũrĩa ugĩte marĩa meyumĩririe ũmũthĩ nĩ monanirie ũrĩa atongoria makoretwo magĩkĩrĩra maũndũ ma kũmaguna mbere. Ruto anaona hasikiki, for example Pwani, lakini Raila anasikika. So hajasika Raila kwa sababu ya Nyanza peke yake, amemsika kwa sababu anasikika labda Wajia, lakini yeye mwenyewe hasikiki. So anatafuta hiyo, lazima Ruto akiwa president angetafuta backup, kwa sababu ukiwa na backup ya Raila hapa Kenya hata ukose watu kuuzia watu uoga, pande ya Raila iko sawa. Mtaona ile kutakuwa tsunami inakuja baadaye, ukienda kufika kana ni kwa sababu ufiki unamsikia pande nyingine. Hakuna kitu inasaidia wananchi, wao wenyewe ni personal interest. Muchiri atarĩirie marĩa makinyanĩirio ũmũthĩ megũkorwo makĩguna atongoria edit ya Kenya. Hii ni karata ambao wanatengeneza pale inaenda na vile unaongea. Hii ni interest ya mtu wewe mwenyewe. Kwani Sifuna si alikuwa hapa juzi akisema yeye hata afadhali achwe peke yake? Mbona ni yeye anaweka hiyo? Unataka kuniambia tu ameambiwa amuka enda usaini hii kitu? Yeye mwenyewe kuna ile jia karata imetengenezwa vizuri, akaitwa akaambiwa uko hapa na hapa. Ni vile watu wataki kuongea ukweli. Hii ni karata ya siasa. Kwa Raila anaangalia hii serikali yenye inaendelea ni nini watagawa na ODM, lakini kwa Ruto haangalii, anaangalia hiyo ingine, because Raila watu wote wamekuwa ni yeye wanashikilia. Mwena-inĩ wake mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũtongoria Javan Bigambo arĩ na woni ngũrani agĩtarĩria kũrĩ na mawega megũka kũrũmĩrĩra ũnyitanĩri wa thirikari na mũng'ethanĩro. Tupatie ule mtazamo ambayo Martin Luther King Jr. aliita the urgency of the moment, kwamba je, kuafikiana kwa Rais William Ruto na Raila Odinga, je, kumeweza kukomesha yale mawimbi ambayo yangezamisha nchi? Kwanza. Pili, hizi hoja 10 ama 11 muhimu ambazo zimesomwa katika mkataba huu, iwapo tunakubaliana kwamba hoja hizi zitashongesha nchi ya Kenya mbele, je, ni muhimu sana kwamba Wakenya wote toka maeneo yote waje pamoja kwa kushirikiana, sio kuwapa heko tu, lakini kuwaunga mkono ili kwamba nchi hii iweze kusonga mbele. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thutha wa President William Ruto na mũtongoria wake makĩodia Raila Odinga gwĩkĩranĩra ngirimiti ya ũiguano wa kũrutithania wĩra a Kenya kuma icigo-inĩ itiganĩte nĩ maheanĩte mawoni matiganĩte. Na kaunti-inĩ ya Kirinyaga aikari arĩa maranĩirie na Johnson Mũrĩithi nĩ manyororetie ũiguano ũcio, makiuga atongoria acio erĩ nĩ monanĩtie kũremwo nĩ wĩigĩrĩrĩki ũrĩa mathukĩirwo nĩ mũingĩ, makiuga ona kĩu nĩ kĩonereria atĩ hatirĩ bata wa a Kenya gũthiaga ireba-inĩ gũthurana. Nenda kunyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mongaithira kuma studio mwena wa Nairobi na kuginene na aikari ya kaunti ya Kirinyaga thutha wa gukorwo kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA nĩ makorirwo makĩandĩkanĩra ngirimiti. Ũngiuga atĩa? Niĩ ndĩkiuga atĩrĩrĩ, ndĩ ta mũikari wa kũndũ gwĩtwo Mwea, tũtirarega thayũ nĩ mwega, no rĩu thĩna wakwa ũrĩa mũnene nĩ rĩrĩ, nĩ ndokĩrire kĩroko tene mũno gũthurana, na ngĩũkĩra kĩroko kĩu ndokĩraga gũthurana ndendaga gũtenganisha mbara ĩgiĩ mũthurie gwĩtwo Raila Amolo Odinga na mũthurie gwĩtwo Ruto. So ndendaga kĩndũ kĩmwe, tũkorwo twĩna thirikari ĩno ĩmwe, na mũndũ gwĩtwo Ruto nĩ atwĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ we mwene ndakenda thirikari ya muungano, na rĩu ndagĩka ĩno nĩ meka kĩndũ gĩgwĩtwo handshake. So nĩ kũmaanisha atĩa tũtibataranĩtio na gũkĩraga gũthurana. Hakwa nguga atĩrĩrĩ Bwana Mũrĩithi, ndokĩrire tene gũthurana, macio nĩ Ruto nĩ agekĩra mĩtego mĩena yothe
Aumite kwa yogero ekirire ni anasito undu wakwete unenda kuwa na ritoponi na muno na ndauga atiriri tuoro Kenyans nika tutari thuranaga iyo ri atuka business as usual tondo turikaga maundu mani ni tona ri magicokera bindo ya Kibaki gukia handshake bindo ya Moi kwari ona handshake bindo ya Uhuru kwari ona handshake Uhuru ni tuona atiriri Raila ni mundu mutubiria muno ugu ithio turi fekagwo tugathiaga polling station kuthurana no gutwathurana ta makathirikari ri coka goko gwika ati okugana ona taguthira maendeleo gote maendeleo mekuonekana tondu riri riu hapa kiria kiboni riri ni uhunia wanda ciao tondu muthuri Raila agucio nigetha tension irera ari kuo thiini wa bururi kurari kugenga ukano riu Raila abunio ndani ya kira na kira ni uguo ri tukamuigua kiaria ringi riu ithue tangency twitikire o mundu akoro ena kiria kura no ni kwero ati ni mukwe mawira otie mawira mangioneka raundi ino baba thirikari-ini gutire mawira mangionekana tondu ona aria mekuo no kuramika mararamika asante acio ni ikari ya kaunti ya Kirinyaga bwana Mungare nĩ ngatho Johnson Mũrĩithi acio nĩ aikari kaunti ya Kirinyaga makiheana mawoni mao nao aikari a kũrĩa taũni-inĩ ya Nyahururu arĩa manyitaga Raila mbaru maugĩte wĩiguano ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria kũnyihia ũrugarĩ wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ ororũma na kũnyitithania mũingĩ wa bũrũri ũyũ no na kũhana ũguo nao aikari angĩ nĩ magithĩtie wĩiguano ũcio kĩene makiuga ndũrĩ na kĩguni kũrĩ a Kenya ĩndĩ ũrongoreirie kũguna atongoria acio erĩ kĩũteti. Dickson Manyara wa Mwangi muikariri giti wa kiama kia ODM county ya Nyandarua gwataniro ni guteithiriria gwikira hinya mutaratara wa kurwa na corruption nono yage kuminina uria tureciria o rimwe tondu kiria gikorwo ukigiritie ni mitaratara. Njitagwo Francis Njega kuma Nyahururu county ya Laikipia ni hakwa ndona ni interest cia Raila marora not interest cia Wanjiko tondu nie ndirona ta hari undu gucenjia ona manyitana ona mangigira na igana kuringana na uria matwarithitie bururi nie ndirona ta he undu change igukinyira Wanjiko. Uhoro uria wahandika umuthi ni uhoro wa gutumakia muno tondu gutingihoteka andu meke uhikirire andu aria angi marakua ni kwaga ndawa ni kwaga services njega ta ici cia munyamu uretwo SHA na ngana ci ni twamaka muno tureciragia Raila niwe uguturuirira thirikari ikare wega twina mathina maingi muno thiini wa Kenya ungirora umuthi urore andu aria matira barabara ti ndagitari ti arutani ti capsation na andu no mareka uhiki tukoria atiriri githurano giki kiari giaki tikaba mangiakioire itio hindi iyo na maikaradi maritwa njitagwo John Mudia kuma Nyahururu igwa Miti Ward ni mungano uria wathondekwo muthi ni ndirona wina bata hari Kenyans ni tondu tikuga tu ni wathondekwo SHA ni yagira tikuga tu ni wathondekwo capitation ni yarihwo koguo maundu maria marekwo ni ma interest cia andu acio mareka maundu gwitwo Raila mundu gwitwo president twendete muno ni turona maundu macio na nie ndinona me mageni tu ni undu ngwetereire ni tondu ona riria aumire kuria AU ndamonire kuria Mombasa na ngiona magicainanira uguo Raila no uhingara ari naguo wakuga ati ni aguthiuruka Kenya akiuragia maoni gutie maoni aroragia ni ithu akungagiria wara na aikari amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ matongeretie ngwatanĩro njerũ gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Aikari acio maugĩte rĩu wĩra nĩ ũkũhota kũrutĩka wega thirikari-inĩ makiuga kĩama kĩa ODM nĩ gĩkũranĩire harĩ kũruta njamba cia wĩra. ODM ni watu ambaye iko na steadiness in their mind. Wakikuja kwa serikali watafanya kazi ile ambaye mtu mmoja angefanya, na serikali itaendelea kabisa. Hakuna sasa kuangalia nyuma. Wakiungana na UDA kazi itaenda mbele, kwa sababu ODM ni watu serious people ambaye wanafanya kazi kwa bidii. Hata ukiona wale watano peke yake walikuja juzi, kazi imeenda mbele. Ukiona Mbati hakuna mjezo, wanafanya kazi mzuri. Na tunasema hao wote ni oversight ya serikali. Sasa wabunge washikane kule parliament, wapitishe mambo ya serikali, serikali ikuwe steady, iende mbele pamoja. Kazi itafanyika vizuri na itafanyika bila matatizo yoyote, sababu ODM pamoja na UDA wote wako na lengo moja. Lengo yao moja ni kuunganisha Wakenya. Na kwa kaunti ya Kajiado aikari nĩ meranĩire kana nĩ mamenereirie wĩiguano ũcio makiuga President William Ruto maranyitanĩra na Raila Odinga nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na kuhatĩrĩria Kenya gũkũ bũrũri-inĩ. Haria tukinyite ithuĩ turamenya ithuĩ tutire mwena turi twĩ mwena wa Ngai ũrĩa Ngai ũtũroraga ti mwena wa mũng'ethanĩro ti mwena wa thirikari tondu othe nĩ matutirikire ithuĩ rĩu mathiaga kwĩrahĩra nda ciao na mĩhuko yao ti ithuĩ twĩ mwena witũ nĩ Ngai ũratũrora ithuĩ nĩ Ngai ũgũtũhe hinya wa kũrũĩrĩra tutire mũndũ tũrehoka ciothe nĩ mathiĩ megwatĩre maũndũ marĩa marenda ithuĩ tũtirameciria na tutire hamwe nao gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩka atĩa na makoragwo ho ithuĩ marĩ ho na nĩ maingĩrire hau tene
megucoka marute wira uriku mbia mathiaga kuoya tigũteithia wananchi indo kwambĩrĩria thaa ici angĩkorwo thirikari nĩ yanyitana na opposition nĩ kũmaanisha gũtirĩ mũndũ gũtetera mũraia ũyũ wĩna gũkũ nja koguo nĩ kũmaanisha okorwo nĩ kĩndũ kĩrahĩtũkio marĩhĩtũkagio ũrĩa mekwenda mũkenya thaa ici mwaki igũrũ aikarĩire mwaki ndagĩka ĩno ũguo ndona ngirimiti yekĩrwo nĩ bwana Raila na president atige gũtũma atĩ maica magĩre kana maũndũ ma thirikari mathiĩ na mbere in fact ona magiranĩtie tene na kuma rĩrĩa magiranire nĩguo maica mature maritũ ona thaa ici no makũritũha koguo tũti expect any changes ceceni hakuhĩ nawe tukiamba gutigana na icio riu tumurike riboti ĩrĩa gũtũthondekera mũthingi wa ndereti itũ hwainĩ wa omothe thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku na nĩ ũhoro wĩgiĩ mũthenya wa kĩmabũrũri wa atumia ũrĩa ũgakũngũĩrwo mũthenya wa rũciũ na thirikari nĩ ĩthingatĩtwo ĩkinyanĩrie mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri marĩa mabatiĩ kũrehe ũigananu gatagatĩ ka arũme na atumia ikĩro-inĩ itiganĩte nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atumia oro rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũraroka kũnyitanĩra na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩinĩ wa thĩ atumia makĩũrio maiyũkie mĩeke yothe nginyagia ĩrĩa ĩkoretwo ĩhĩmbĩirio nĩ arũme gũkũ bũrũri-inĩ mwandĩkĩtwo Theuri wa Mbogo nĩwe ũratũhinyĩria icio muthi wa tariki 8 arĩ rũciũ nĩrĩo thĩ yothe ĩkũngũagĩra muthi wa atumia na makinya marĩa matacũkĩtio nĩ atumia Catherine Gĩkonyo na wa rũgũrũ wa Kiai magĩtarĩria ngũrani ya muthi ũyũ na ũrĩa wa amaitũ International Women's Day nĩ mũthenya mũnene mũno tondũ tũkoragwo tũkĩ-recognize na kũngũĩra atumia ũhotani wa atumia maũndũ-inĩ mothe ma mũtũrĩre. Mũthenya wa International Women's Day ũkoragwo ũrĩ wa atumia othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, gĩtaro gĩa Africa, ona the whole world. No mũthenya wa Mother's Day ũkoragwo ũrĩ specific gũkũngũĩra atumia arĩa metagwo aciari kana the mothers of the world. Atumia magĩkorwo makinyũkĩtie makinya manene harĩ kwĩyũkĩrĩria kuma kĩruru-inĩ kĩa arũme arĩ hamwe na kũhĩmbĩria mawĩra marĩa merĩkanaga nĩ ma arũme hau kabere. Na ngauga kĩrĩa tũrarũĩrĩra mũno mũthenya ũyũ nĩ maũndũ ma gender equality, kũiganania atumia na atumia makona nginya mawĩra thirikari-inĩ. Tugacoka tukarora atumia in technical areas, airĩtu aitũ arĩa marenda gũthoma kothi cia moko, kothi cia STEM, tukarũĩrĩra atĩ onao maingĩre kuo nĩgetha tondũ tũrĩ ona mainjinia atumia kuo twĩhotanĩre kũu in that sphere. Ona thengia wa gatiba ya bũrũri gũtarĩria ũkinyanĩria wa watho wa maiganania atumia maugĩte nĩ ũhoro ũtarĩ ũrakinyanĩra makĩendekithia kũrĩ President William Ruto ũhingia kĩĩranĩro gĩake kwenda gũkorwo na ũiganania wa atumia na athuri atĩ wĩra ũyũ nĩ mũritũ na ndwendaga mũndũ ũrĩ ngoro hũthũ. Koguo no mũhaka mũndũ akorwo ena ũrĩa arenda kuona ũkĩhingĩka tondũ maũndũ nĩ maingĩ mũno. Koguo no mũhaka ũfocus ũrore kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tũrĩa ũkwenda kũrũmĩrĩra, ũcoke ũmenye atĩ nĩ ũrĩ nyũrũragio ona no ũhũrwo ona no ũragwo nĩ kũrũĩra wagĩrĩru ũyũ. Atumia aya makiuga ona thengia wa mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire atumia ũtongoria wa atumia nĩ ũndũ ũngĩrahĩrwo. Tuona improvement mũno ya atumia arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari in senior positions. Tuona Chief Justice who is a woman, ukona na our AG is a woman, Solicitor General is a woman, na kũrĩa mashinani ukona so many young women arĩa mareyumĩria makĩenda gũtongoria. Koguo ni no njuge atĩ we may not be where we want to be. Na kuona kũrĩ na atumia makoretwo makinyũkĩtie makinya magĩkorwo marĩ itugĩ cia mwĩhoko kũrĩ njiarwa cia airĩtu. Ũyũ nĩ Mũthoni wa Ithanjĩ, mũikarĩre gĩtĩ wa itunga rĩa Gĩtugĩ. Wangari wa Maathai nĩ warĩ mũtumia wa mbere mũirũ thĩinĩ wa thĩ kũheo kĩheo kĩrĩa gĩtagwo Nobel Peace Prize. Na ũndũ ũmwe atumia acio mekaga na atumia arĩa matwarithagia agenda ĩno mekaga nĩ atĩ atumia acio nĩ meciragia na njĩra ya mwanya, matiĩkaga maũndũ o tondũ ũguo nĩguo maũndũ mekagwo, nĩ moragia ciũria na makeherera ũguo. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri wa Mbogo na tũragũkũmenyithĩtie ndeto nĩyo tũkũmũrĩka wega thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na mũtumia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake tondũ twaciarirwo nĩ atumia, either okorwo wĩ mũndũ ũmwe nĩ ũhikĩtie mũtumia, nĩ ũrĩ mwarĩ wa nyũkwa mũtumia, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũtumia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Noguo tũramakũngũĩra ũmũthĩ mbere ya ũkũngũĩri mũnene ũtabanĩte mũthenya wa rũciũ, na no twende kwamũkĩra ndũmĩrĩri yaku
ĩgiĩ atumia na hihi ũmakuaga na njĩra ĩrĩkũ. Tũkũrika wega nderetini yo thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũkũ hwainĩ wa mũthĩ. Ndĩ tũgĩthiĩ na mbere, aikaria matũũra matiganĩte wodi-inĩ cia Gĩthĩga na Olmoran mwena wa Laikipia ithũĩro maraikara na wagagu wa gũcokereria gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ ona thengia ya thirikari gũkorwo gĩtĩtĩrithia atĩ nĩ gacĩrithĩtie ũgitĩri mwena ũcio. Na tũrĩa gĩthuri wa Irimũ aratarĩria ng'ombe 13 na makĩria ma mbũri 30 nĩ ciĩrĩga kũiywo matũũra-inĩ ma Wangwaci na Rũbere, aikari makiuga ũici ũcio waga kũhĩtanwo naguo waya gũtherema na kũmacokia menyamarĩko-inĩ ya kwagagio nĩ mĩitũ. Hahoya aikari a gũkũ yumanĩte na ndũru nene cia mahiũ iria ciumĩte kaunti-inĩ ya Baringo na igoka kũrĩithio hakuhĩ na mĩgũnda yao cirĩ rũnyanjara-inĩ rwa Laikipia Nature Conservancy, makiuga mĩitũ ĩgiritanagia na kũrĩithia mahiũ maya ĩgacoka kwambĩrĩria kũiya mahiũ mao. Andũ aitũ andũ a Gĩthĩga maraikara marĩ na hahũ na matirahota gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa meka kũrĩma mĩgũnda yao, tondũ rĩu kwa ihinda rĩrĩ andũ arĩa arĩithi moka kuma kũndũ kũngĩ rĩu nĩ mokĩte na makaingĩra gĩthaka gĩkĩ kĩa Laikipia Nature Conservancy, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ mekĩrĩte andũ aya guoya. Maiyangĩte ta thikũ igĩrĩ ũguo na maiyĩte ũtukũ, ona gũtuĩka nĩ tũĩ mendete kũiya mũno mũthenya. Ũguo nĩ ta gũtangatha maratangatha mekuo na mendaga kũiya rĩrĩa kwĩna mweri na ihinda ta rĩrĩ twerekeire ũhoro wa mbura. Morotete thirikari nĩ kweheria maobitha a borithi arĩa matũmĩtwo kũiga thayũ gũkũ, makiuga nĩkĩo gĩtũmi kĩoha gũkuo ũgitĩri gũcokereria. Waheirwo thirikari ya gũtũgitĩra na rĩu nĩ gũkinyĩte handũ marakuo o ũmwe. Thirikari kambe nĩ tũhetwo no nĩ hakinyĩte handũ nĩ hama tũrona kuo, nĩ tondũ andũ aya tũriganie nao njangiri nĩ iroka o mũthenya na ũtukũ ikienda gũkua indo iria twĩrĩmĩire. Senator wa Laikipia John Kenyua onake nĩ athingatĩte thirikari kũhũrana na wĩkinaĩ ũyũ. State whether the security apparatus in the county is seized of the issue of theft of 8 cows and 30 goats belonging to Mr. Kipruto and 4 cows and 19 goats belonging to Mr. Francis Lukoi, residents of Ormoran Ward. Aikari aya rĩu morĩtie thirikari gũtacũkia makinya ma naihenya kũhĩtana na ũici ũyũ ũtanehĩrĩria makĩria. Ng'ombe icio ci gĩthaka kĩu gĩa Nguki ithuĩ tũngĩenda cieherio citwarwo kũndũ kũngĩ, tondũ rĩu gũkũ cigĩtwo gĩthaka-inĩ kĩu gĩa Nguki nĩ ũgwati harĩ ithuĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, gũkũ ranji rĩ nĩkĩ tũranagia nakĩo? Ranji tũrenda andũ a ranji maikare kwao na ithuĩ tũikare gwitũ, matige gũtũgia. No nginya tũthiĩ na mbere na kũrorwo makĩria tũreherwo kĩbarũ nĩgetha gĩthiĩ na mbere na gũtũgitĩra. Inooro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu nĩ tũhungũre Kajiado County tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie kuo. Mũingĩ kuma matũũra matiganĩte ma Embolbol gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ mathiĩte na mbere na gũteta nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado hoka nĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Gavana Ole Lenku kutoka apigiwe kura hajawahi kanyaga bulbul. We have a lot of issue. Tuko na lot of issue ya kuambia gavana anakaa kwa ofisi Kajiado. We want to talk to him face to face here. Andika hiyo. Tunataka gavana Lenku hapa. Tumuulize mambo hapa. Manager wa municipality Bwana Kubai ni mtu anaweza kufanya kazi, lakini shida yake kubwa ni yule anaweka kidole ya pesa ya municipality, amekataa kumwekea pesa ya municipality. Ndio tuko na mitaro mbaya, tuko na shida ya matakataka, unanuka. Lakini leo tutakuja kuongezewa pesa, mkiambiwa ati hiyo pesa itakuwa inaleta matakataka. Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kĩarĩ. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Ona wĩra gũtirĩ na no ndĩrenda kũrĩwa haraka tondũ ndĩrathinga kũra 60 ngakorwo nĩ ndarĩwa. Thutha wa gũkorwo njovi njũraga nĩ cokereirie matũũra maingĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga, gũkũ arĩa makoragwo makĩbũthĩra njovi ici magĩtarĩria gĩtũmi kĩnene. Nĩ njohi ĩrĩa yumanĩte na gũkorwo ĩrathondekerwo macagi-inĩ. Njovi itũ ya ũndũire ĩrĩa ĩtagwo mũratina na makabo makabo nĩ mabewe resensi makabo matirĩ moragwo no mũndũ ona ũmwe nacio nĩ mega no ĩno ĩngĩ ĩrathondekwo nĩ itonga tũtikare tũreyo. Atumia nao magakorwo marĩ na ciira nyingĩ gũgĩkorwo athuri marĩa ambagĩrĩria kũnyua njovi ici kuma mathaa-inĩ ma kĩroko gũkinyagia mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ na magakorwo mategũthiĩ barũa. Ni atiri tondu arume ni meguthira tũgũtigwo atumia tũgũthiĩ kũ. Iri kwotha ni atumia ino thati
nyondo ucio ni murutuira muno ngeuria atiri tondu arume ni meguthira miaka 5 igethira atumia tuguthie na kumutongoria vutirande toke murutio kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi nituhungure kaunti ya Nyandarua. Aikari ya wodi ya Kireita thini wa gicigo kia ubuge kia Ndaragwa kaunti ya Nyandarua ni maracaka iguru wa muturire kurituhana kuhamba kuria moritio President William Ruto kumatandikira na njira ya kuithagwithia muturire makiaria na Inooro FM. Aikari aya a wodi ino ya Kireita gicigo-ini giki kia Ndaragwa kaunti ino ya Nyandarua niguo maugite guku makiuria na makihinyiriria thirikari nene rungu President William Ruto kumurikana kinyithi noyo wa kuhamba na kurituha kwa muturire mararia ihinda riri matũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na bũrũri-inĩ mũingĩ no ũthiĩte na mbere gũkaya na gũcakaya igũrũ wa kũritũha na kũhamba kwa mũtũrĩre kũringana na bũrũri ũrĩa ũikarĩte rĩ tũtikenete ona hanini. Ndeto Kimurutio kuma wodi-inĩ ya Kireita thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Mwacio nĩ mũtongo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Oma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Asante sana na karibu ino ni tabarĩra ya ũtaũku na ũmũthĩ tũrakũngũĩra atumia mbere ya mothe wa atumia thĩinĩ wa thĩ ũkũngũĩrwo mũthenya wa rũciũ na atumia ngũmũria kĩũria hihi mwĩiraga nĩkĩ mwĩnyararaga nĩkĩ hihi nĩ mũĩ hinya wanyu kweli na mũthenya ũyũ wa atumia thĩinĩ wa thĩ mũno makĩria ũrongoragĩria gũtigĩrĩra nĩwe atumia nĩ magĩa na hinya maũndũ-inĩ mao marĩa mareka thĩinĩ wa mĩikarĩre kĩmbeca kĩũndũire nĩ mahota gũkorwo marĩ na uge wao na kwĩrũgamĩrĩra na oho gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigananu gatagatĩ ka arũme na atumia mĩeke-inĩ ĩtiganĩte ya mawĩra kana nginya mawabici-inĩ ma thirikari na ũhoro wa kũhũrana na gender based violence kana ngucanio na ngahĩha cia kĩmũciĩ kana cia andũ arĩa mahikanĩtie ũhoro gũtigĩrĩra atĩ ona atumia kana mwana wa mũirĩtu nĩ arahota gũkinyĩra kana ku-access gĩthomo ta mwana wa kahĩĩ nĩgetha atuĩka mũtumia agakorwo onake nĩ arahota kwĩrũgamĩrĩra na maũndũ make na oho gũtigĩrĩra atumia marĩ na ũrũgamĩrĩri mwega thĩinĩ wa ikĩro ngũrani cia ũtongoria na kĩenda kwĩra mũthenya wa mũthĩ tũrakũngũĩra atumia na nyende kũmenya we hihi ũrakũngũĩra atumia na njĩra ĩrĩkũ nĩ ũtambũrĩte atumia na ngũrie gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũtumia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake tondũ ithuothe twarehirwo thĩ ĩno nĩ atumia haya waya gũkorwo ndũrĩ na mũciari waku no nĩ ũrĩ na mũtumia ũhikĩtie nĩ ũrĩ na mwarĩ wa nyũkwa mũtumia na mũndũ wothe ũgwĩtwo mũtumia nĩ mũndũ wa bata na nĩkĩo mũthenya wa mũthĩ tũramakũngũĩra ona mbere ya mũthenya wa rũciũ wa ũkũngũĩri wao thĩinĩ wa thĩ ũkinyĩte na gũkĩrĩ guo hwainĩ wa mũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũtumia ũmwe ũkoretwo akĩhũranĩra ihoto cia atumia kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ egũkorwo akĩaranĩria na mwandĩki Joel Kimani wa Njũgũna na oho no tũgũkĩaranĩria na atumia matiganĩte matwĩre hihi muonere wao wa maũndũ ũkoragwo atĩ nĩ moritũ marĩkũ mageragĩra marĩ ta atumia na nĩ maũndũ marĩkũ mangĩenda mamũrĩkwo nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ magĩa na mĩikarĩre mĩega thĩinĩ wa society na acio megũkorwo makĩaranĩria na mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩari kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado
niguo na mweke wa kumurika ndomereri ciaku ciganona o tugithiaga na mbere na gukungwira atumia nigetha tukimenya hihi we uramakungwira na njira iriku. Reke tumurike ndomereri ciganona. Asante sana atumia muri afatana Ngai amurathimage. John Muthoga ho nyina wa Thuo arakuma kureke matheri Githumo arauga Jeff atumia ni manyitaga itemi nene muno hari guteithĩrĩria society. No arauga ngeithĩrie my mom Julia Wanjiko wa Gomi. Hello Jeff, atumia ni afata muno muturire-ini no matikabeo mabinya muno mambie gutuikarira muno. Ni Kariuki Nduvai kuma Korea Kinyaga Kagio county ya Kirinyaga arauga atumia ni afata muno no ningi ni arenda kumacuna mahinya matikaheo muno agitigira hihi aya gukora ari umwe wa aria maraikarwo ni atumia. No atumia tungimarwa na njira ĩrĩa yagĩrĩire na njira njega matumia mathukaga hihi no undu wa mitugo kana kuringana uria marakuo ni arume. Uguo no horo wa guikaranira matiamenyire guikaranira ni tondu wa uria kwari kwega ni gathina karia makarohi magitungio ni arume. Atumia nio mathondekaga mĩciĩ maheo gĩtĩo biũ. Kabore Daniel muini kuma Nyagithoci Kirinyaga County. Good evening Jeff. Dereti ni njuge atumia ni andu a bata muno tondu ni matuteithagia mawira-ini maingi. Subukia Kahiga twi hamwe muno ni David Kiarie wa Subukia. Hari ndomereri ingi ndona muthenya wa rucio ni mwega atumia magikongwirwo tondu kwina atumia mena muhianire mwega muno bururi-ini. Ona ngongwire magi wakwa ni Paul Mwangi wa Kigoco. Asante sana Paul. Beni Gethu arauga tune kuma kuria Moro. Icio ni mucio ndomereri ciaku iria unyandikire na ni njega. Ni thengi muno ni ndu wa gwitikira tukongwire atumia turi hamwe. Riu ndenda tuthie kuria county ya Kajiado nigetha tuthikiririe atumia tuigue hihi gukongwiri to tutanyite muthenya wa rucio o marawoya na njira riku ni mathina mariku atumia mageragera thiini wa muturire na hihi ni itemi ririku mangienda manyitirirwo nario ni thirikari kana ni society niguo gutigirira morito maria mageragira ni marahota kunyihanyiha onokorwo matiguthira kaimana. Wacuka karibu sana turehere atumia acio nigetha matuteithie kumenya mathina maria magomagira atumia na uria tungihota kumateithia gutuithania mathina macio na tuthie na mbere na kumakongwira. Karibu sana. Nĩ ngatho Jeff Mugawa wa Ithiranga kwamũkĩra wega mũno ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado na ũtũũra wa gĩtarĩria mũthĩ wa rũciũ nĩguo gũkĩrĩ na ũkũngũĩri wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ. Ngũkorwo ngĩnyitanĩra na atumia gũkũ kaunti-inĩ ya Kajiado na nĩmegũkorwo magĩtũtarĩria hihi mũthĩ wa rũciũ meharĩrĩria atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ marakũngũĩra mũthĩ ũyũ wa atumia. Ũkwanja na rĩtwa rĩaku ũcoke ũnjĩre mũthĩ wa rũciũ nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra atumia. Hihi rĩ we ũgakũngũĩra ũ na nĩkĩ? Niĩ hama rĩtwa njĩtagwo Miriam kuma Kajiado North hapa Matasia. Nĩ ingĩtua gũkũngũĩra mũciari wakwa Women's Day tondũ mũciari wakwa nĩ andutĩte haraihu na nĩwe my hero, kwa hivyo nĩwe ndĩrakũngũĩra. Tũrona Akenya nĩ marathiĩ mahĩmbĩirie ũtongoria wa atumia gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kũmathukĩra itura cia ma MCA, ambunge oro ũndũ ũmwe na hihi magavana. Ũkĩringithania ũtongoria wa athuri na atumia, hihi woni waku wĩgĩmaine na ũtongoria wa athuri na atumia nĩ ũrĩkũ? Na nĩ gũgakinya hĩndĩ gũkorwo kũrĩ na
president mutumia guku bururi-ini. Utongoria wa atumia we ni utongoria uhotanite kana ni utongoria ithu turekirira ta mutumia ni hakwa ingirikirira ta mutumia na this time round no hoe atumia ingi mayumirie kurugama iturwa ici uria muthuri arahota na mutumia arahota makiria na mutumia no kuwa murigo wa ciari wa ciana na wa ciari ona wa muthuri tondu mutumia ona angiheo kionje aheo murevi ni ahotaga gukorwo na that capability ya guikarania nao. Uguo mutumia utongoria wa mutumia no tuge ithu niguo tungienda. For instance twina chief witu Joyce, chief wa uko gwitu etagwo Joyce, ucio ni civil tutari tuona ni hakwa ingiruta ingio maundu civil na thiete karutha ni tumenyaga kwina kasoro guku tondu gwatua gwitano ni tumenyaga kwi aria matigagwo na civil atua gwitana etaga andu akiothe. That is kuguo kuonania utongoria wa civil. Utongoria wa mutumia ni utongoria ungikorwo wi wa uteithio munene muno kuri mutongoria wa muthuri. Ningi hau ha guthura mutumia ri turakenire muno ni uria Martha Karua arokire kurunji kiama giake. On my side ni ngiuga ona mutumia no tumuthure ta Martha Karua ukorwo mutumia strong mutumia ukurugama Martha Karua ni hakwa no ndugame na thure Martha Karua na no njire atumia round ino na tungirwo tuthure mutumia no tumuthure tondu kuringana na uria maundu maratutwara ri tutirona gwikwega ona hanini. Ni itemi ririku ritemagwo ni unduire muhituke ni mahinda uhoro wigie uruithia wa tuiretu ihiko cia kiahinya oro ndumwe na ihiko cia tene. Hihi ni maundu mariku magirirwo gukorwo magikwo niguo gutigirira ati unduire ni wateanirio na atumia kana airitu aria magerete kageri-ini kau ni magia na kihoto kiao. Ciari ciana kuhikithio kiahinya na kuruithia ciana cia iritu guku Kajiado ni ciiko cikorwo cina haifu muno kuhikithia airitu mationaga tari undu munene kuhikithia airitu no ni turakena ni uria mathiite na mbere makiumagerio na woman rep wa uko gwitu ni akoretwe wa mundu wa uteithio tondu ni akoretwe nake akiumira na agithia gitwaraga injiri na kou matige gwika maundu mau na mareke ciana cia iritu ithome. Ningi twika wa kwira aria mahikithagia ciana cia iritu cinini mareke airitu aya mathome tondu matiwe rucio rwao na atumia ni thiku ici mararugamia micii especially micii mingi ungiingira wacuka irugamagio ni atumia. Koguo ni ngihoya atumia na aciari na andu aya twina guku Kajiado especially Maathai na kabira ici ingi manyitirire ciana ciao cia iritu tondu acio ni rucio rwao. Ni mitaratara iriku ibati gukorwo ikiarirwo niguo gutigirira ati mwana wa kairitu ni agia na githomo kuma ari munini. Amaritwo njitagwo Margaret Njeri wa Mbugua. Horo wa kana ga kairitu ri nitukwenda tukarore muno ni tondu ni kari thu nyingi muno kuma micii-ini itu matura-ini ona bururi-ini. Koguo ni gekwenda kurorwo muno ni undu wa miikarire itu ni tondu twana twa tuiritu ni twendete andu aya mekiraga mivuto. Koguo ni mendete gukuhiriria arume acio na ringi matimenyaga ni othu ciao. Koguo tumarore kuma nyumba ndukatigire mwana ku mundu wa wira mundu utoi wega na mundu utaramenya. Ningi kuwa mwana waku to ti murigo reke atuike giveti na nigetha agirugame wega. Maugaga uria mundurume angika ona mutumia no eke na githungu maugaga what a man can do a woman can do it best. We ni witikanite na ndeto iyo? Ni njitikitie uguo ni tondu ithuĩ na ithuĩ turarugamia mĩciĩ ni ithuĩ ũngĩrona mũciĩ ũtigĩtwo mũthuri rĩ na mũciĩ ũtigĩtwo mũtumia rĩ ndihanaine ni ukoragwo na difference nene muno ni tondu ciana iria ciatigirwo mutumia ni ikuraga na igatuika ciana njega gukira iria ciatigirwo muthuri tondu muthuri ndahotaga guikara ari wiki ombitwo na mbirwo muteithia ni tondu ni onekete week ndangihota kwirugamia wika. Thank you. Jeff Muga wa Waithira acio ni atumia kuma guku kaunti-ini ya Kajiado na ni wakiigua onao matigitigitwo na thutha hari ukunguiri wa muthi wa atumia guku bururi-ini. Ndikuongerera maundu maingi gucokia mwaro mwena wa studio na handu-ini ha Inooro FM kuma guku kaunti-ini ya Kajiado Ngetika Wacuka wa Kiarie. Ni ngatho muno Wacuka wa Kiarie na atumia acio ni macira wega na gwicire riu ni ihinda riega nyambe njoe thimu cigana ona but meanwhile ketho ndumiriri guku Facebook ari mundu uranjira tuned clear Marion kutoka Othaya Witima women so blessing mam Masiwa Boy Kadara Shosh Jane Gathoni and all women in the world ara celebrate kana gukungwira atumia othe thiini wa thi matongorete ni mami wao na shosho wao tuwe thimu igire nigetha thutha ucio tugithie mwana uria ungi tukarana na Joel Kimani. Yes, mwaga hoine. Kwerwo atia hwaini uyu? Nika wasi mwaga wa Kigoco. Mwangi wa Kigoco. Gitu wirayo. Yes. Ya betha bole wako weto magi. Maitoni yake urokire. Rohuruka horo. Thegio riu ri. Hena tumia mekite wega muno mabũrũri-inĩ. Yes. Na nĩ tũkiuge magĩka wega tondũ makĩrĩ na ũhoti. Gĩtambũre othe mũtumia. Na mũthenya wa rũciũ magĩe na ihinda rĩega aria na magi. Asante Magi. Kwerwo atia Magi?
Uti na uru ndwathithika. Ndirathithika muno rucio ni muthenya wanyu na turamukungwira umuthi. Ukuga atia Magi? Nireke nyambe ngungwire nyina Ithira. Asante sana. Umukinyerie icio ndamukungwira. Ni ngumukinyeria thengio. Tono arake no bata muno no jambe uyu ka gututhomera mohoro nditomagira ina mayo muno. Ingiuka ndathari ni ngwaga wa kuga. Ni utagikoro na hinya ginya wa gutwariria. Thank you so much. Ndamukungwira muno. Yoke ngungwira mutumia ungi tagwo wa Muyukia guko Njororok. Ndamukungwira na mama pastor ciothe a kanitha witu na mama bishop othe ndamakungwira. Thank you so much Magi. Ana vice ya person wa inoro dikaiganirwo niye. Wa Royal Media Services Mrs. Gathoni Masharia. Ndamakungwira na rio othe atumia mucithanagia no ainoro ri. Othe ndamakungwira na Ngai amarathime na maramirie mihaka. Asante sana. Thank you so much. Aya, tuwe thimu ingi imwe ya mundu urakungwira atumia thiini wa thi. Aya. Hello. Aya. Hello. Hello. Kwega biũ ndi mwega nani? Uyu agetwo Wamire Muhesh Mũrũngarũ. Wamire Muhesh kuma kũrĩa Mũrũngarũ. Rĩu rĩ. Tore. Ndi wa kũrĩa Mũrũngarũ. Nĩ ndakũigua Muhesh. Rĩu nĩho ndĩrauga niĩ hakwa rĩ. Ona ucio wa Kajiado arauga atĩ ndĩrenda kuhe atumia othe twĩihũrie no igua ndĩretwo wa Muhesh wa Mũrũngarũ. Ndarũgamĩte 2022 no ũmangĩona gũikia kũigana. Na ũma andũ Mũrũngarũ tondũ nĩmanyendete ona 2027 ndĩraguagua twĩihũrie. Kwanza ritana nĩ rĩ atĩ mũrũgame iturwa mũhũranĩre iturwa ciothe cia ũtongoria ikĩro-inĩ ciothe. Ũguo nĩguo tũramomĩrĩria na mũrũgame nĩ tũkũmũnyita mbaru. Ĩni na mũtũnyitage mbaru tondũ twambĩtie Jerusalemu. Tondũ twambĩte tũkamũthondeka mũhana athuri aitũ. Atĩ ona ithe wa Kamĩro wakwa akiumĩra ũguo nĩonekaga ena mũndũ. Akĩrĩ guo. Na ithuĩ atumia rĩu twarĩkia gũthondeka mĩciĩ tũgathiĩ na gũkũ nja bũrũri tũkaũnyitĩrĩra. Nĩguo. Rĩu tũgĩkũngũĩra mũthenya wa rũciũ atumia othe kwanza tũtongoretio nĩ Elda wa gwitũ wa PCA Mũrũngarũ. Etagwo Gladys. Ndakwĩra atumia othe tũkũngũĩra mũthenya ũcio twĩ hamwe na twĩkĩre hinya mũtũsupport tondũ twacoka na thutha rĩ. Nĩguo. Tũtingĩthiĩ haraihu no twĩihũria ta rĩu ũguo ndĩtaga wa Muhesh wa Mũrũngarũ ndiragũagũa. Ndũkagũagũe ona hanini. No kinya tũhũrane indo ciothe women punywa ndarwa ndĩrauga nĩ niĩ ndĩkuona Ngai mbere nĩ tũkũhotana. Asante sana Muhesh. Thank you. Karibu muno muthenya ucio wa rucio. Asante. Tutikuwa thimu ingireke nyambe thome ndomereri cigana ona nigetha tucoke tuhiuke kuria mwena wa Moro. Hi Jeff Brian Gakere kuma mwena wa Kutus Kirinyaga atumia ni abata biũ na maheagwo gĩtĩo na marũmbũiyo ũrĩa mabatie oho gũkũngũĩra maitũ arĩo harĩa mwena wa Rĩambũi ngeithĩria aikari othe a Kutus. Harĩ ndũmĩrĩri ngĩgũra Samson Hinga Mũya atumia nĩ andũ a bata mũno thĩinĩ wa mũciĩ mathakire rwĩmbo hihi mwĩiraganĩke rwĩmbo rũu nĩruo nyambĩrĩirie naruo. I love my mom to bring more kids although women who are widowers wananyang'anywa mali na step brothers and sisters in the family. We are heroes. Lucy Kamau kuma